Asante sana tuhorere administrator witorohero wega na riu gota mahinda jete our chief officer rohogeine ro agenda na negetho kia tutwarithia au angi. Asanteni sana. Wega muno bwana wa Ng'ondu, Your Excellency Daktari Mwalimu Mutahiga gavana wa Nyeri, aheshimiwa arĩa marĩ haha, Mheshimiwa Cyrus na Mheshimiwa Anita, mawaziri, wina waziri wa Agriculture, waziri wa Health na waziri wa Agenda na ageni arĩa othe mokĩte na andũ mũkoroinĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte na nĩtũĩ nĩ mũikarĩte mũno. Wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno. Mbere ya njĩte andũ arĩa magũcokia ngatho Your Excellency, ingĩenda tu o kuga andũ a department marũgame tu mawĩvu ũmone arĩa marutĩte wĩra ũyũ harĩa marĩ thĩinĩ wa wezesha program nĩ maratongorio nĩ mwana wa Ng'ondu Your Excellency na nĩ araruta wĩra mwega nĩ wega ikarainĩ tũmahũrĩre iruhĩ. Kahinda gaka ngwenda gwĩta andũ atatũ, ndĩrenda gwĩta Caroline Wambui, Lucy Ndirango na Mr. Kiambo moke haha na nigetha kwa njĩra nguhĩ mũno na mĩario mĩkuhĩ mũno mũcokie ngatho harĩ gavana. Rĩu nĩ mũgĩkinyĩte ukai haha ndagĩka o nuthu ndagĩka na tondũ nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ atongoria mũtigũtinda mũgĩcokera maũndũ maingĩ, tokai haha ũguo mũrorete na gũkũ nĩgetha muono nĩ njua wega ũcokerie gavana mheshimiwa wa gũkũ we handũ-inĩ ha yuthi, handũ-inĩ ha atumia, handũ-inĩ ha arũme na atongoria gũkũ na nigetha tũthiĩte. Karibu. Your Excellency, the Governor of Nyeri County, the CS, the CEC, Chief Officers, na ikari othe amũkũrũ-inĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩretwo Lucy wa Ndirango. Mathaa maya ndĩ mũkenu nĩ kuona kĩrĩa kĩ mbere itũ na kuona atĩ gavana nĩ atwĩcirĩtie kangeci. Gavana mbere itũ nĩndĩrona twĩna indo citũ cia gũthaka, twĩna ndati, twĩna mĩbira, and that is a clear indication that the governor nĩ aratwĩciria. Nĩguo kana tiguo? Ũguo twĩcirĩtie gavana na indo noguo tũgũgwĩciria. Twagũcagũrire tũkiuga tũgũtuĩka njeci yaku. Ũguo rĩrĩa ũraikĩrio mahiga nĩ magũkinyĩre makomba gũtũkinyĩra. And there is no way magĩgũkinyĩra tũtahiũkĩte. I have another thing. Kuna youth summit. Kuna youth summit ya the first ever youth summit. Ya mweri 10 na mweri 11. Igakorwo Kamũkũnji. I know waziri nĩakorwo emphasize on that. Igakorwo Kamũkũnji. So okorwo wĩna mũyuthi ukamwĩra umĩre nĩngakorwo kũ. Thank you so much. Nĩtũmũhũrĩre rũhĩ Jenzi nĩ mararuta wĩra mwega. Rĩu nĩ ngwĩta Caroline Wambui handũ-inĩ ha atumia othe na nĩgetha agwete mũgambo ũmwe tu. Good afternoon. Governor witũ Mwalimu Mutahiga, our MCA Engineer Kĩbirũ, tũkenete tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawega macio mũtwĩkĩire. Tũkenete tũracokia ngatho handũ-inĩ ha atumia, all protocol observed. Mĩhĩrĩga itũ, andũ a mĩhĩrĩga itũ na ikundi ciothe represented haha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe noguo nĩguo mũtugo wake. Tũracokeria Ngai ngatho na tũgacokeria gavana witũ ngatho tondũ wa gũtwĩciria rĩciria rĩega na tũrĩ na ihoya tũhana ta atumia. Harĩa cukuru-inĩ wa Gacirĩro hena kĩwanja kĩrĩ hau no kĩrĩ na mahiga maingĩ mũno, no twĩhoe mũno gavana ũngĩhota tu gũtwaraganĩria kĩwanja kĩu na nĩgetha tũkahotaga kũiga itĩ ici watũhe nĩgetha hakorwo he haraganu wega. Na ndĩnyihĩtie mũno no njũrie na gĩtĩo mũno, ona ũngĩhota gũtũhe ona nginyagia hema no tũcokie ngatho tũigue tũkenete mũno twĩ atumia. Na ithuĩ tũkwĩrĩre tuge atĩ harĩa ũkwenda nĩ tondũ wa harĩa tũthiĩte, harĩa ũkenda tũthiĩ kana ũrĩa ũgatwĩra
tugakorwo twĩ thutha waku kũrĩa ũkwenda gũthiĩ. Nĩ kwĩyaria njiguaga makĩina wĩna tumia wĩna esikoti. Nĩ wega mũno, asante sana. Rĩu gwĩta mũthuri ũrĩa haha wĩtagwo Bwana Kĩambo na nĩgetha nake agĩcokie ngatho handũ-inĩ ha arũme. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. His Excellency Mwalimu Governor Kahiga, our MCA, all protocols observed, ndetwo Gacee wa Kĩambo, mũgaciko wa Mbarĩa wa Mbogo. Nĩ njoketie ngatho mũno makĩria nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Governor witũ na MCA mokĩte kũ empower mĩhĩrĩga itũ. Njokerie Governor ngatho tondũ ũhoro wa empowerment ambĩrĩirie mbere ya thirikari ya Ruto. And now tuthiĩte wega na nĩ akoretwo matũra marĩa mangĩ na koguo through the ward specific allocation nĩ tũĩ through our MCA o ta ũguo mũtumia ũcio ahoya twaheo itĩ tũcoke tũheo hema na kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩngĩhota kũ empower community. Wa ũrĩa ũngĩ njuge Governor nĩ ekĩte wega mwathi harĩa mũkũrũ-inĩ nĩ mwana nĩ atwakĩra outpatient block na block ĩyo nĩ ĩgũtũteithĩte ithuĩ tumĩte mwena ũrĩa wa rũgongo na andũ othe a mũkũrũ-inĩ. Na wa kerĩ nĩ twahingũrire KMTC harĩa wa Mũtitũ na rĩu nĩ ũndũ wa gũthomithia courses nyingĩ cikũhotekeka nĩ ũndũ wa block werakwo nĩ our Governor kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Matawa rĩrĩa twĩkĩrĩire ona gũtuĩka nĩndĩrerire MCA rĩu tondũ arutwo nĩ moka KMTC bara iria ciothe andũ a kũrĩa rũgongo makĩte kũrĩa arutwo aya maraikara tũgerie gwĩkĩrĩrwo street lights. Otherwise mwalimu, kama vile huyo mama amesema, tuko nyuma yako na vile utatuambia tutafanya. Asante sana. Nĩkũrĩgire kũrĩa athuri a nguvu nĩkĩo ndĩrona ona officers marĩ kũritaya matuĩka athuri a itũũra na Governor no ageithio. Acambotire we ndinagwĩta we. Rĩu koguo mahinda maya itaneta waziri we nĩ mũtware handũ ũguo ena kĩĩru ndũkareke hene riũa angĩhene riũa nĩ gũkũhĩtana ũcio. Na Governor no ageithio nĩ Bwana Karũirũ nĩwona gũkũ kũrĩ kũgĩa arĩ hau nĩ wega mũno. Rĩu rĩ kahinda gaka itagũte mahinda ngwenda gwĩta waziri wa agenda etagwo waziri Esther na nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ tondũ tũrenda gũthiĩ tũhiũhĩtie tondũ Governor egũthiĩ function ĩngĩ tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Asante Governor witũ Mwalimu Mutahi wa Kahiga, Mheshimiwa witũ wa itũũra rĩrĩ, Mheshimiwa Engineer Cyrus, Mheshimiwa Anita, mawaziri wenzangu, aruti othe a wĩra a county government ya Nyĩrĩ na aikari a mũkũrũ-inĩ Central. Mũrĩagarĩte? Ngai nĩ mwega. Tũtikenete nĩ Governor na Mheshimiwa gũka. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Esther Mũthoni wa Ndũng'ũ, kuma Tetũ, ngaheo wĩra nĩ Governor witũ Mutahi wa Kahiga, rũgamĩrĩire rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ, gender, youth, social services na maũndũ ma disaster management na department ĩno nĩ ĩbangĩte maũndũ maya na njokerie Governor na Mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ ũrĩa maheaga ikundi cia youth, ikundi cia atumia na athuri na andũ arĩa marĩ na mawathe. Na tondũ Governor nĩ etereirwo kũndũ kũngĩ koguo niĩ ndikwaria mũno no ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ njũĩ mũkire gũkũ othe ithano na mwete o inya na mwonereria mweterera Governor wega wĩhũrĩre ikarũrĩ. Thengiũ Mheshimiwa, nĩ ngũgwĩta nĩgetha ũke waranĩrie na andũ aku and then ũtwĩtĩre Governor na Mheshimiwa. Asante. Thengiũ mũno waziri mũgathe Governor witũ Mheshimiwa Anita Thũmbĩ, waziri arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, chief officers na andũ arĩa mokire kuma thirikari-inĩ ya Governor, ndona kinya chief of staff haha na aikari a mũkũrũ-inĩ Central. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia ina guoko ũguo nĩgetha ngene. Wa mbere Governor ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na wa kerĩ njokerie inyuĩ inyuothe mũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tondũ Governor ona korwo nĩokire agĩa andũ onake ndangĩkena katiguo. Na ndĩmũcokerie ngatho tondũ mũkire oro tene na njoke njũnge mũhera nĩ ũndũ wa ũguo gwacererwo. Governor auma na matũra
mangia guthiaga meri mbere okite guku na nui kungigĩa na ndiri